Thengio muno ni turakunyita wega ndi guku mwena wa gicwa-ini na haha ndugamite ni thiini wa thoko ya Kongoya na umuthi ta uria ari mutugo tugithie na mbere na kumurika kaunti ngurani umuthi ndi guku gicwa-ini tukirora muno makiria uhoro wa mathire ma kaunti na mbere ya tuete maoni kana uge wa andu a guku gicwa-ini ni wega ngumenyithia ati kuringana na riboti iria iriga kurutwo thiini wa mweri wena tariki 15 kuhitukira ofisi ya Senate ni ati kaunti ya Mombatha iri na mathire ma ciringi bilioni 4.4 na riboti ya thire na mbere nekiuga ati mathire maya nimo matumite kinya uruti wira thiini wa mathibitari ngurani thiini wa kaunti ino magakorwo na ucuke na nitugukorwo tukiaraniria na aikaria guku matwire uge wao ni uriku iguru rigie mathire ma kaunti ugutwira ritwa riaku na ringi utwire we woni waku ni uriku iguru rigie mathire ma kaunti. Sama njĩtagwo Anthony Mwaura na mambo ya pendings bill county especially teno ya Mombatha nĩ maingĩ na kũrĩhana gũkũringana kĩmenyano especially andũ a bara ũkoraga mangĩtwara indo ciao county matirarĩhwo no andũ angĩ ũgakora andũ ũyũ gũkũ rĩngĩ ũramenya marutaga wĩra ũcio no nĩ mararĩhwo rĩu koguo ũngĩtokorwo na thĩna ũrĩa wĩ gũkũ Mombatha especially Mombatha nĩ kĩmenyano ta hĩndĩ ya kũhũra kura ũkoraga ithuĩ twĩragwo nĩ andũ a Mombatha no hĩndĩ ya magai ma wĩra kana andũ maraheo wĩra nĩgetha marĩhwo ũgakora kwĩna ngũrani koguo Mombatha ta ucio 4.4 billion nĩ mbeca nyingĩ mũno andũ matarĩhĩtwo na mbabo cingĩrĩhwo nĩ ũkuona no cirehe change kuna andũ nginya mendirie indo ciao nĩgetha marute wĩra county na nĩ matunyirwo mbia ciao. Mimi kwa majina ni Anton. Ninaweza nikasema hivi, kitu cha kwanza sana kaunti ya Mombasa unakuta kwamba inaleta revenue nyingi sana. Kwanza sana ni watu wa kutoka bara ndio wanaleta chakula hapa, lakini unakuta kwamba zile zinaingia pale, ile pesa ambayo inaingia pale katika sana Kongoya market unakuta kwamba ni pesa mingi, lakini unakuta shida ambayo iko hapa Mombasa ni mambo na kujuana, ni mambo na corruption. Sana corruption iko na shida na kaunti ya Mombasa. Njĩtagwo Brian witũ nĩ mwena wa Murang'a. Gĩtũmi kĩrĩa Mombatha ĩkoretwo ĩgĩkorwo na mathirĩ maingĩ nĩ kĩmwe, ungumania nĩ mũingĩ mũno thĩinĩ wa Mombatha tondũ ũkoraga maita maingĩ ũngĩthiĩ ta sector nyingĩ cia kanjũ ũkoraga maita maingĩ nĩ andũ arĩa mandĩkĩtwo nĩ agũkũ. Then ũrakora rĩu indo iria cirauma rũgongo nĩ marĩhagia igoti rĩnene mũno haha Miritini na matihotaga after kuoya igoti rĩu matihotaga gũkorwo makĩrĩha kĩrĩa bill icio. Nĩkĩo ũrakora rĩu ũguo atĩ thirĩ wa Mombatha thirĩ Mombatha nĩ mũingĩ mũno. Thengio muno, acio nĩ amwe a aikari a kaunti ĩno ya Mombatha makĩerethera uge wao igũrũ rĩgiĩ mathirĩ ma kaunti ĩno, na toguo gũkũmenyithĩtie nĩ atĩ kũringana na riboti ĩrĩa ĩrĩga kũrutwo kũhĩtũkĩra ofici ya seneta ĩrĩa ĩthũrimaga ũruti wĩra wa kaunti, ĩroiga atĩ gũkinyĩria mweri 15 mweri wa kana kaunti ĩno mathirĩ marĩa arĩ namo nĩ ma mũigana wa ciringi bilioni 4.4 na ĩgĩthiĩ na mbere na ikiuga atĩ mathibitarĩ 22 igũrũ rĩa mathibitarĩ 43 marĩa megũ thĩinĩ wa kaunti ĩno matirĩ na uruti mwega wa wĩra tondũ gũtirĩ na aruti wĩra ega a kũrĩhwo wega na gũtirĩ ona indo cia gũthondeka arĩa marathiĩ kũrĩa kũrigitwo. Na igũrũ rĩa maũndũ mothe ĩgĩthiĩ na mbere na kiuga atĩ kũrĩ na thibitarĩ igĩrĩ cia gĩkĩro kĩa level 3, ĩmwe mwena wa Kisauni na ĩrĩa ĩngĩ mwena wa Likoni, iria itiraruta wĩra tondũ gũtirĩ na mbeca cia kwetha cia kũrũgamĩrĩra uruti wa wĩra kũrĩa. Koguo ũcio nĩ uge wa andũ a gũkũ Mombatha kuma haha Kongoya. Niĩ kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi ngĩcokia